Rĩu he mũtumia mũrata wakwa ũnjĩraga, niĩ ndiendete kũhĩtũkĩrwo nĩ kĩbindi kĩrĩa gĩtagwo njera-inĩ citũ. Cianyu nao. Arĩa mekuo nĩ ũraigua ũrĩa mararĩra na marera andũ arĩa mwĩ na nja mũtikende gũka gũkũ. Onokorwo TV ĩrandĩkwo njera-inĩ citũ ndũcenjie na rũrĩmĩ uge njera-inĩ ciao. No mwĩ ngwatanĩro kũu. Ndugage njera-inĩ ciao. Kanitha nĩyo mũndũ aigaga kanitha itũ tondũ nĩ ũrenda andũ aku na bamĩrĩ yaku moke. Ũgathiĩ kũ embrace No rĩu njera. njera-inĩ citũ rĩ mũragĩa ngwatanĩro we andũ mathiaga rĩngĩ nginya mathiko-inĩ ũkerwo mĩaka nĩ 70 ti 70 acio nĩo mehirie tondũ mahoyaga ngai cia Mastaroth ngai cia Ekron makĩrengerwo matukũ. Thaburi ya 71:18 ĩrakwĩra mwathani ona ndakũra nduĩke ndĩna mbuĩ ndũkandige nyambe he generation ĩno kĩrĩra gĩaku hamwe na ĩrĩa ĩgũka thutha. Matige kandaya, matige konyagi, matige mathigara marĩa maracina mahũri, maretwo hatirĩ na thĩna no ũndutie na mĩena yothe roster. Gũkũ ngiri-inĩ toguo ũrona area ĩno ya gũkũ gwakwa rĩ, ũkona rĩngĩ mũndũ nĩ oka aiga matumbĩ hau, nĩ egũcoka aikare akwĩre mathĩna marĩa makoragwo gũkũ gwaku rĩ, nĩ gũkoragwo na roho mũru ũkoragwo gũkũ ngiri-inĩ. Rĩu nĩ megwĩtua ta mataramenya kũruta mathiũrũrũke no no moĩ harĩa maigire. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩwona nĩwaneana rĩngĩ ta ngiri magana merĩ kana mbeca nyingĩ. Kwaya mathiaga kũndũ gũtongu na ti ta haha hakwa. Caitani kũrĩa matu-inĩ rĩ, arĩ kwaya master matu-inĩ. By the way ona ndetagwo Caitani, etagwo Lucifer. Arĩ mũnene wa nyĩmbo matu-inĩ. By the way ona tondũ andũ maigaga mena thauti matingĩona thauti. Caitani arĩ na thauti 42. Tigaga maigaga mena ĩmwe. Rĩu andũ maigaga magathera ta njata ya kĩwanji. Matirĩ mamenya njata ya kĩwanji rĩu nĩ Caitani. Maraiga magathera ta Caitani. Tondũ rĩu nĩ arumirwo. Rĩu tigaga kũinaga magathera ta njata ya kĩwariĩ. Ti magathe, ũraiga magathera ta Caitani. Rĩu rĩ, Isaia 14. Isaia 14 wambie 12. Nĩ ũkũigua ũrĩa arumĩtwo. Isaia 14:12. Nĩ ndakũnyita ũgeni mwĩroreri wa Mr Chairman TV, niĩ njĩtagwo Kĩmemia wa Njũgũna na nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera channel ĩno itũ ya YouTube. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njokete mwena wa Ndeiya Tiekunu nĩgetha tũkorwo tũkĩarangia maũndũ maigana ũna na Wakaro, angĩ mamũĩ Gakenia na kana Salome na maũndũ mau magagĩkorwo magĩrĩire. Wakaro, Yes. kũhana atĩa? Gũtirĩ na kaũru. Ũrĩ o kuo na thayũ? Wega biũ. Ona ithuĩ tũtirĩ na ũru, ithuĩ tuga twambe tũcokererie nĩgetha twarangie maũndũ maigana ũna. Ĩĩ nĩguo. Na nĩ twĩroragĩrwo mũno nĩ andũ aingĩ. Ĩĩ andũ nĩ mendete gũtwĩrorera, na nĩ wega mũno. Nĩ Ngai. Nĩ makwĩraga? Ĩĩ manjĩraga mũno na thimũ. O handũ ndathiĩ. Kwanza kũrĩa TikTok, TikTok ngwĩciria video yaku nĩ yonetwo nĩ andũ aingĩ. Nĩ yonetwo mũno nĩ andũ aingĩ. Ĩĩ nĩ mendaga kũigua ũhoro ũcio. Tondũ ona he ĩmwe ĩngĩkinyĩtie ta ngiri ngiri ta 30 andũ arĩa monete. Ĩĩ nĩ mwathani. Amwe me gũkũ, amwe me majuu, na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Amen. Na tũtanamba gũthiĩ na mbere mũno mwĩroreri witũ, statistic ya YouTube ĩrauga atĩ more than 80% ya andũ arĩa marerorera matikoragwo ma subscribe ĩte thĩinĩ wa channel ĩno itũ. Koguo ngakũhoya na gĩtĩo mũno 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 mũno. Woe tu sekondi ithano, ũhihinye subscription ĩyo na ũ like video ĩyo tondũ nĩ ũgũkorwo ũgĩtũteithia mũno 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 mũno. Kindly oya tu ndagĩka ithano, reke ngũtarĩre, 1, 2, 3, 4, 5. Nĩ wega mũno tondũ nĩ njũĩ nĩ wa subscribe. Na mũthenya wa ũmũthĩ wa Karo ĩ, tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria rĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ ndungata iria ndungata iria ciĩna maheni. Ĩĩ cia maheni. Cia maheni. Ũkũmenya atĩa ndungata ya ma na ũmenye atĩa ndungata ya maheni? Mũndũ amenyaga ndungata nĩ ciĩko ciao. Ĩĩ ciĩko. Ta rĩu he mũnabii wĩho mũnabii mũkũrũ. Nĩ aigaga nĩ ndungata na nĩ agĩkoragwo nake o haha maandĩko-inĩ. Ĩĩ no kũrora nĩ kwega tũkarora. Ĩĩ nĩ wega kũrora. Ta rĩu ciĩko cia mũndũ rĩ nĩ ciĩragwo atĩrĩrĩ, icio nĩcio imenyithagia ndungata njega tondũ nĩma ndũngĩkĩmamenya o ũguo. Ta rĩu nĩ ibuku rĩa athamaki, ndungata nyingĩ ikoragwo athamaki. Rĩu mũthamaki ũyũ rĩ, akoragwo ibuku rĩrĩ rĩa First King, First King 30. 13. Ĩĩ, na nĩwe mũnabii mũkũrũ akĩhenia ũyũ mũnyinyi. Ĩrĩkorwo First King 13 na ũngĩthambĩria hau 11 nĩ ũkũigua. Na rĩrĩ, kũu Bethieli nĩ gwatũire mũnabii mũthuri mũkũrũ, nake mũndũ ũmwe wa ariũ ake agĩthiĩ yani nĩ ũiru rĩ, ciana cia mũnabii ũcio mũkũrũ rĩ, igĩthiĩ ikĩhe anake anake ake, anake ake makĩra baba wa atĩrĩrĩ, kwĩ ũngĩ ũkĩte rĩu nĩgetha ndagagũkĩre rĩ, nĩho athire agĩkwo maũndũ moru, ndagakĩrĩ ũcio. Gwathire atĩa? Yani nĩ okĩte akaratha ũhoro na no konekana nĩ ma ũhoro ũcio. Nĩ mũnabii mũkũrũ waratha? Ĩ, nĩ mũnabii ũyũ mũnyinyi rĩ, nĩwe waratha ũhoro. Nacio ciana cia ũyũ rĩ, ũyũ mũkũrũ rĩ, igĩthiĩ ikĩra baba wao atĩrĩrĩ, kwĩna ũngĩ umĩrĩte. Rĩu makĩnyitwo nĩ ũiru. Rĩu nĩho wonire magĩthire, makĩmwĩra maũndũ moru, na rĩa mũico endire kũrĩo nĩ mũrũthi, tondũ nĩerĩtwo, yani nĩ karũgano karaihu. Mũndũ agĩkambia First King 13 ambia 11 rĩ, no anyite karũgano kau gothe tondũ nĩ karaihu, ka mũnabii ũrĩ mũkũrũ wahĩngĩcire mũnabii mũnyinyi nĩ ũndũ wa roho wa ũiru. Ĩĩ. Nĩ the same story na ĩrĩa ya mũnabii ũrĩa watũmirwo akĩrwo nĩ Ngai, ũthiĩ kwĩ mũnabii anga mũkũrũ, ũmwĩre ABCD na ndũkarĩe. Ĩĩ, ũyũ no nĩ rũgano rũrũ ruothe. Oh, nĩ ruo Athoma rũrũ. Rũrũ rĩ, rũrũ ruothe rwĩ First King 13 rĩ, nĩruo rũkũmũhe ũhoro ũcio wothe. Ona atangĩambia kũraihu rĩ, ambie verse 11. Ĩĩ, nĩ egũikũrũkia ũguo aigue ndeto icio ciothe cia ũrĩa amũhĩngĩcire. Ĩĩ, nĩ ciana ciake ciathire, yani ciana ciake igĩthiĩ cia mũthuri mũkũrũ, ikĩmwĩra kwĩ mũnabii ũngĩ umĩrĩte rĩu, nake oĩ nowe. Rĩu hau nĩho ũiru wokire. Ĩĩ. Aye, koguo amũhĩtithirie akĩendaga. Ĩĩ, tondũ amwe nĩ karũgano rĩu tũngĩthoma, ndiũĩ kana nĩguo tũngĩrĩa thaa nyingĩ, no nĩ karũgano karaihu. Ah, mũndũ nĩ agwĩthomera. Ĩĩ. Mũndũ nĩ Ambĩrĩirie agwĩthomera. First King 13, no ambie hau 11, tondũ nĩ karũgano karaihu. Ah, na rĩu ĩ, ta rĩu in the society ĩrĩa tũraikara ĩ, kwĩna andũ mare, ũgakora nĩ kũrĩ mũndũ, nĩ kũrĩ ahunjia ma, na nĩ kũrĩ andũ angĩ mareita. Ũgakora angĩ marakĩgucĩrĩria andũ na ciama na maũndũ ta mau. Rĩu ĩ, ciama ici, nĩ kũrĩ he ũndũ mareka nĩgetha ciama cithingĩke, kana kũrathiĩ atĩa? Ĩĩ, ciama kũringĩka rĩ, kwĩna maheni ona marĩ o gũkũ tũrĩ. Ta rĩu niĩ ona ndanona ingĩ, rĩngĩ ũkona mũndũ rĩngĩ nĩ arakwĩra atĩrĩrĩ, gũkũ gwaku rĩ, ta reke tuge ta gũkũ gwakwa, thĩna ũyũ ũrakũrĩa rĩ, kwĩ roho mũru ka roho wa nyoka ũkoragwo gũkũ. Agoka agakwĩra wenje karima nyũmba, na nĩ ũrona nĩ thimire kenjwo biũ karima, agacoka agakwĩra ũite maĩ. Waita maĩ rĩ, agacoka rĩu agakĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũhoe. No kumbe haha rĩ, ogũkĩte na cati ĩna kabungo haha, na ĩna kanyoka komithie ka macini. Rĩu rĩrĩ mũhoete rĩ, kwĩna roho wa nyoka nĩguo kũrĩaga rĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩhĩte deposit. Rĩu mwĩ mahoya-inĩ rĩ, no kanyoka ekũrekia karima-inĩ kau kena maĩ, gakagamba bocoboco. Rĩu inyuothe nĩ mũkũmaka na muone ũguo nĩguo kũrĩ, na nĩ mo nĩ roho wa nyoka. Na handũ agĩkwĩra mũrage nyoka ĩyo rĩ, matiĩtĩkagĩra. Meraga andũ nĩ megũcendi, nĩo megũthiĩ nayo masend back to the sender, kana mamĩikie iria-inĩ, tondũ nĩ ya wĩra ndangĩte. Ĩĩ, na ona no kwarĩ na rĩu ningĩ ona maandĩko-inĩ rĩ, no kũrĩ ona ta rĩu ũgĩthoma ibuku rĩrĩ rĩa kĩrĩa, nĩ nyendaga tũgakĩhutia maandĩko hanini, onokorwo mũndũ nĩ egũthiĩ gwĩthomera. Ĩĩ, Petero nĩ arĩtie ũhoro ũcio akaiga atĩrĩrĩ, ĩĩ ĩĩ, akaiga nĩ ibuku rĩa nĩ ibuku rĩa Petero, riugĩte atĩrĩrĩ, magetongagia na inyuĩ, gwĩtongia na inyuĩ, ithe ndĩrona gwĩtongia na inyuĩ. Nake Jehova akaiga atĩrĩrĩ, ĩĩ, atĩ nĩ Second Petero, Petro 2 2 ĩkaiga atĩrĩrĩ, ĩĩ, no rĩrĩ, nĩ kwagĩaga na anabii a mathara thĩinĩ wa andũ a Ngai tene, o ta ũrĩa gũkagĩa arutani a mathara thĩinĩ wanyu. Ĩĩ, andũ aingĩ nao nĩ makarũmanagia na maũndũ mao ma ũrathoni na njĩra cia kũmahenereria, makahenererio nĩo. Ningĩ tondũ wa gũcumĩkĩra indo nĩ metongagia harĩ inyuĩ, makĩmũhenagia na ciugo cia ũhinga. No rĩrĩ, itua rĩa Ngai rĩtigondereire rĩa kũmatuĩra. Magetongagia na inyuĩ. Rĩu naigua nĩ etongia, tondũ nĩ okaga kũhenia atĩ gũkũ gwaku kwĩna roho wa nyoka na nĩwe Na ũkire nĩwe nayo. ũkire nacio. Ii. Mwaikaikara mwaikaikara, ningĩ ũkona mũndũ gĩtĩ-inĩ gĩaku nĩ atuma-tumũra gĩtĩ na hau thutha, nĩ aikia rĩngĩ kanyoka kau. Kana gũkũ ngiri-inĩ ta ũguo ũrona area ĩno ya gũkũ gwakwa rĩ, ũkona rĩngĩ mũndũ nĩ oka aiga matumbĩ hau na mena rĩtwa kiro, mekĩrĩtwo rĩngĩ kĩratathi gĩa cukari, mena kiro. Nĩ egũcoka ikare akwĩre mathĩna marĩa makoragwo gũkũ gwaku rĩ, nĩ gũkoragwo na roho mũru ũkoragwo gũkũ ngiri-inĩ. Rĩu nĩ megwĩtua ta mataramenya kũruta mathiũrũrũke, no no moĩ harĩa maigire. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩwona nĩwaneana rĩngĩ ta 200,000 kana mbeca nyingĩ, kwaya mathiaga kũndũ gũtongu ona ti ta haha hakwa. Marenda mũndũ Mũndũ wĩna gũkuma mbia mbeca njega. Njega, ĩĩ, na nĩo mathũkĩtie na anabii a Ngai no kũrĩ, no rĩu aya nĩ gũthũkia mathũkĩtie anabii a Ngai a maheni. Na Jeremia ona nĩ arĩtie ndeto ciake cia maheni mũno. Jeremia othe ta anabii acio a maheni agwetete. Haya, nĩ weka wega nĩ kuga atĩ ũhoro wa kũrĩhwo, mũndũ nĩ agĩrĩirwo kũrĩhwo. Ta rĩu ũgĩkorwo wĩ mũhunjia ĩ, na niĩ ndĩna thĩna ĩ, nĩ wagĩrĩirwo, nĩ njagĩrĩirwo ngũrĩhe nĩgetha ũke ũndutĩre mathĩna marĩa me Wĩkaga gwakwa, ũke atĩrĩrĩ, ũhoere? Wĩkaga atĩrĩrĩ, ta rĩu niĩ angĩkorwo nĩ ũkwenda rĩ, ũrĩa nona gũkũ gwakwa gũkorwo mathĩna rĩ, ũrĩa gũgũthiĩ atĩrĩrĩ, ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩna ma na roho rĩ, ĩgũka ĩndeithie na ĩhoere na ĩndutĩre mathĩna mau mothe. Niĩ tondũ ona niĩ ndĩ mũndũ, Ngai nĩ ekũndeithia na niĩ ngĩcokie guoko. Ũguo nĩguo gwathiaga. No ti atĩ nĩ Ti atĩ nĩ gwĩkĩrwo ũke anjĩre ruta hekĩrĩtwo. Kĩwango gĩkĩ, na thogora nĩ mwega, nĩ ũrutagwo igongona, nĩ ũrutagĩrwo thogora, no onawe nĩ ũkuona ũcokie ngatho. Ĩĩ. Ndakũria ũguo tondũ nĩ ũkũigua nginya ona gũkũ TV-inĩ na marendio-inĩ, nĩ wĩiguaga mũndũ ũkiuga atĩ wenda ngũhoere, amba wĩikie 10,000, wĩikie 10,000 ũguo, ndona Atĩrĩrĩ, rĩtwa ĩyo rĩaku. ĩtagwo rĩrĩ, ĩ nĩ biacara. Ĩĩ, nĩ biacara icio, na nĩ biacara ciumĩrĩte. Na rĩu rĩ, mũndũ wa Ngai rĩ, ateithagia mũndũ ta ũrĩa Mwathani athiaga agĩkaga ciama, na nĩ waiguaga atĩrĩrĩ, na nginya amwe mahonio mangũmũ agĩcokia ngatho. Nĩ kũrĩ na gũcokia ngatho. Ĩĩ. Mũndũ No rĩu ici wĩigĩire. nĩ biacara. Ĩĩ, no ta ũrĩa ingĩkira haha njuge nĩ ta biacara irekwo. Okay. Okay, no tũthiĩte wega, no tũthiĩte Ĩĩ, no wega. tũrathiĩ wega. Oh. Na rĩu ĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩringa kĩama na ti wa Ngai? Nĩ maringaga, tondũ rĩrĩ, Bibilia yugĩte atĩrĩrĩ, atĩ nake ũcio mũregi watho rĩ, nĩ agoka ta ũrĩa akorwo ahotithĩtio nĩ hinya ũcio wa Caitani. Ĩ, Caitani ena hinya. Ona maroho mau no kũrĩ marutaga wĩra. Ĩĩ, ta rĩu he mũndũ, na nĩ nyendaga kũhutahutia ithe rĩu nĩhutagia maandĩko ndikanyua ũrĩa gũtarĩ. Ĩĩ, kwĩ andũ gũkũ mekire atĩrĩrĩ, ũhoro yani kwarĩ andũ mahenanagia ũguo ũroiga. Ĩĩ, na aria mũndũ wĩtagwo Skefa rĩ, makĩigĩrĩra roho ũcio na matiarĩ naguo, atĩ maringe ciama naguo, no matiahotire. Tareke ta rĩu tũngĩthoma Atũmwo 19 rĩ, ĩraiga no rĩrĩ, Ayahudi amwe o rũri arĩa matũire maingataga ndaimono magĩitĩka makĩgwetaga rĩtwa rĩa Mwathani Jesu kũrĩ andũ arĩa marĩ na ngoma njũru, makoiga atĩrĩ, "Ndakwĩhĩtithia na rĩtwa rĩa Jesu ũrĩa ũheanaga ũhoro wake." Ĩĩ, na nĩ kwarĩ andũ mũgwanja ariũ a Mũyahudi wetagwo Skefa. Ũyũ nĩ Mũyahudi wetagwo Skefa, warĩ na anake mũgwanja, warĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene. Nayo ngoma ĩrĩa njũru ĩkĩmacokeria ĩkĩmera atĩrĩ, "Jesu nĩ ndĩmũĩ, na ngamenya Paulo, no inyuĩ mũrĩa." No ona ngoma nginya nĩ irakũrana, nĩ irakũrana anabii acio makwĩigĩrĩra. Ĩĩ, cikĩmwĩra, "We rĩu inyuĩ mũrĩa?" Ĩĩ, nake mũndũ ũcio wagwatĩtwo nĩ ngoma ĩyo njũru akĩmarũgĩrĩra, akĩmakĩria hinya o erĩ, akĩmatoria. Yani cia mahũrirwo, aria cia mũndũ ũcio mahũrirwo nĩ ngoma takĩ. Ĩĩ. Koguo ona ngoma nĩ irĩ hinya. Ĩĩ, mũno, i hinya mũingĩ mũno. Ĩĩ. So nĩ possible ona hũnjia amwe tuonaga gũkũ makĩringa ciama, nĩ possible amwe nĩ Ĩĩ, amwe rĩ, nĩ kwĩ amwe nĩ kwĩigĩra mareigĩrĩra. Ĩĩ. Na nĩwona rĩu rĩ, ona arogi acio rĩ, nĩ moĩ nĩ arogi, tondũ andũ ta rĩu hĩndĩ ĩno ya Paũlũ rĩ, andũ arĩa nĩ metongetie mũno, marĩ na mbeca nyingĩ mũno, tondũ metĩkia Ngai rĩ, macinire mabuku marĩ approximately 50,000 iria ciahĩire. Arogi acio metĩkia iria monete na ũngoma ũcio wa maheni rĩ, na nĩ wega kũgweta ĩ hanini ona tũkĩenyeraga i. Ĩ, naguo ũhoro ũcio ũkĩmenyeka nĩ arĩa othe matũire Efeso, Ayahudi na Ayunani, na othe makĩgwatwo nĩ guoya, narĩo rĩtwa rĩa Mwathani Jesu rĩgĩkumio. Nao andũ aingĩ arĩa metĩkĩtie magĩũka makiumbũra mehia mao matekũhithĩrĩra ũrĩa matũire mekaga. Nona matekũhithĩrĩra, twatũire na maheni maya. Ĩĩ, ona andũ aingĩ arĩa matũire maragũraga makĩũngania mabuku mao, makĩmacina, andũ othe makĩonagĩra. Nĩwona maheni acio othe, arogi a maheni rĩ, magĩcina mabuku, magĩcoka magĩtara mbia iria mangĩoimire, makĩona atĩ nĩ mbia ciringi 50,000. Ithe ndiakwĩra 50,000, ĩ, iria monaga na ũgo ũcio wa maheni gũka ũkahenania, 50,000, tondũ nĩ metĩkia Ngai ũrĩa wa ma, tondũ mararĩa maheni. Rĩu Paũlũ ahunjia injiri, magĩtĩkia Ngai ũrĩa wa ma, magĩcina mabuku marĩ na ciringi 50,000 iria marogotete na ũmaheni mau magũka kũhenia andũ, kakara icio cia maheni. Ĩĩ. Na andũ nĩ ũgũkora andũ nĩ mara, tuge for example, ta rĩu ta andũ acio matiatũmagĩra hinya wa ngoma. No hinya wa ngoma ithe ndwaigua. Haya, nĩ ũgũkora nĩ maringaga ciama na ikaringĩka. Ĩĩ, no nginya ciringĩke, tondũ hinya ũcio wĩkuo, tondũ Caitani rĩrĩa aingatirwo igũrũ rĩ, Okire na hinya ũcio Caitani kũrĩa matu-inĩ rĩ, arĩ choir master matu-inĩ. By the way, ona ndetagwo Caitani, etagwo Lucifer. Arĩ mũnene wa nyĩmbo matu-inĩ. By the way, ona tondũ andũ maigaga mena thauti, matingĩona thauti. Caitani arĩ na thauti 42, tigaga maigaga mena ĩmwe na ndũrĩreka andũ marie. Thauti 42. Na mathagu gwĩka ũguo tu, araika othe magokĩra makoya kũina kũu. Caitani arĩ mũndũ mũnene piũ, netagwo Lucifer, arĩ na rĩtwa rĩega mũno, na ndarĩ mehiĩkire, ona ndarĩ oragani oragani, ona ndarumanĩte. Nĩ thirikari agarũrire, na agĩkorwo mena ena andũ aingĩ gũkĩra Ngai, na aingatwo kũrĩa harũrarũkire na gĩcunjĩ, Biblia yugaga gĩcunjĩ gĩa ithatũ, na gĩkundi gĩtagwo Anabellis, magĩũka makĩhikia andũ a gũkũ. Nĩ imũndũ ciĩho cietagwo nene, cietagwo Anabeli. Ĩĩ, Caitani ona ndarĩ na maũru mau mothe. Rĩu ciĩko icio ciothe, hinya ũyũ wa Caitani arĩ onaguo, ndatunyirwo, ndatunyirwo. Ĩĩ, ndatunyirwo. Caitani Ona arĩ na andũ aingĩ gũkĩra nĩkĩ Ngai. Gĩatũmire aingatwo? Nĩ kũgarũra thirikari kũrĩa matu-inĩ. Ona arĩ na andũ aingĩ gũkĩra Ngai arĩa marĩ mwena wake. Ĩĩ, na ndarĩ mehiĩkĩte Caitani, no thirikari tu agarũrire. Rĩ ndwaigua ũrĩa arĩ mũnene mũno? Arĩ choir master matu-inĩ. Nĩwe wainithagia nyĩmbo. Ĩĩ. Na rĩu ĩ Ĩĩ. Okay, ũhoro ũcio wĩ Bibilia-inĩ? Ona ndetagwo, tarĩu ũngĩthoma Bibilia-inĩ rĩ, Caitani ona ndetagwo ũguo, nginya etagwo nginya njata ya kĩwariĩ. Ya, nĩ ndaririkana sijui morning star. Ĩĩ, etagwo rĩu ta rĩu ũgĩthoma Ezekiel 13 rĩ, wambia hau 17 rĩ, erĩtwo atĩrĩrĩ, we nawe mũrũ wa mũndũ, hũgũkĩra hĩ, reke wambie hau 18, 7 13 18. Hĩ, kaĩ we njata ya kĩwariĩ, nona rũgano rwake rũthiĩte rwĩrĩtwo ũguo, oe mũrũ wa rũcinĩ tene. Yani rĩu haha nĩ kũrumwo erumĩtwo tondũ nĩ ehirie. Ĩ gũkũ guothe, ona rĩu ndetagwo njata ya kĩwariĩ, rĩu etagwo morning star. Haha nĩ arumĩtwo mũno. Nĩ andũ maigaga magathera ta njata ya kĩwariĩ, matirĩ mamenya njata ya kĩwariĩ rĩu nĩ Caitani. Maraiga magathera ta Caitani tondũ rĩu nĩ arumirwo, arumĩtwo mũno. Hi, nĩ mũrume mũno. Ai, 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 ai. Yani ũhoro ũcio wothe wĩ in the Bible, ya? Ũrĩa Gũtirĩ ũrĩa ũndũ ũtarĩ ũrĩa Bible-inĩ. ũrĩa mahĩtanirie na Ngai. Nĩ Nĩ kĩrĩa mahĩtanirie tondũ gĩatũmire- rĩrĩ nĩ thirikari agarũrire, ndarĩ ũndũ ũngĩ ekĩte. Caitani ndarĩ na mehia maingĩ, aca, nĩ kũga nĩ thirikari tu agarũrire ya Ngai. Ĩĩ. Haya, haya. Ĩĩ, ndehĩtie maũndũ maingĩ, aca. Aya, Ĩĩ. Mwĩroreri nĩ ũreiguĩra ũhoro Ĩĩ, ũcio. ndehĩtie maũndũ Ona maingĩ. ndamenya ũmũthĩ. Ũgĩthiĩ na mbere na kũ like na gũ comment hau ũhoro wĩgiĩ ũhoro ũcio, especially ũcio wa Caitani wa na Caitani, njata ya kĩwariĩ. Njata yake eta, ona eta arĩ na rĩtwa rĩa goro mũno. Ehe, na ũrie kĩũria, ũrie kĩũria tũngĩarĩrĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ĩĩ, Isaia 14. Isaia 14 ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, mũraini wa 12. Isaia 14 12. Hĩ, kaĩ we njata ya kĩwariĩ, we mũrũ wa rũcinĩ gwakĩa, anga wanagwa thĩ ũkoima igũrũ, ningĩ we wahomirie andũ a ndũrĩrĩ. Nona gũkũ nĩ kũrumwo arumĩtwo kuma harũrũkia akĩrumwo. Anga wanatengemanio ũkabacanio na thĩ, weĩraga nĩ ũkũhaica igũrũ ũkĩre njata cia Mũrungu, no rĩrĩ, nĩ kũhwererekerio ũkahererekerio ũkinyio kwa ngoma gĩturi-inĩ, na arĩa marĩkuonaga magagũkũragĩra maitho. Rĩu tigaga kũinaga magathĩra ta njata ya kĩwariĩ, ti magathe ũraiga magathĩra ta Caitani. Rĩu rĩ, Isaia 14, Isaia 14 wambie 12, nĩ ũkũigua ũrĩa arumĩtwo. Isaia 14 12. 14 12. 14 12, njata ya kĩwariĩ. Rĩu ũngĩenda kũmenya rĩtwa rĩake rĩrĩa rĩega rĩ, tondũ nĩ atigire gwĩtwo ũguo rĩ, ndũkamwĩtage rĩu. Ona rwĩmbo rũu ti rũru kũina, no ruga magathera ta njata o ta ya rũcinĩ, no ti kĩwariĩ kĩu. Ĩĩ. We Ũngĩenda kũmenya rĩu rĩtwa rĩtwa rĩu ũrĩa rĩu mwathani ũcio, ndũkamwĩtage ya kĩwariĩ rĩ. Revelation 22 rĩ, wambie hau 16, ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, Revelation 22 16. Ĩyo Niĩ Jesu nĩ ndeketie mũraika wakwa amũhe ũhoro inyuĩ ũira wa maũndũ macio wa makanitha. Nĩ niĩ thuna ya Daudi, o we ũrĩa wa rũciaro rwake, nĩ niĩ njata theru ĩrĩa ya rũcinĩ tene. Rĩu ũcio nĩ Ngai. Nĩwe nĩguo mwĩtage ũguo, Revelation 22 verse 16. Ti No njata ti ya njata ya kĩwariĩ. Kĩwariĩ ĩrumĩtwo mũno Isaia 14 verse 12. Ndwaigua nginya mũndũ ũkamĩona agagũkũragĩra maitho, na nĩ gũbacanio ũgabacanio tondũ rĩu nĩ etũgĩririe. Nĩ gwĩtũgĩria etũgĩri makĩũragwo na Ngai. Ona ndekĩra thĩ no ndĩramenya maũndũ, nĩ no ndĩramenya moranirwo. maũndũ. Ĩĩ, nĩ moranirwo. Aya, na rĩu ĩ, koguo before tũmbĩtwo araika marĩ marĩ kũ? Ngai araika marĩ o kuo na tene. Koguo kwarĩ Ngai, Ngai nĩwe wĩ harĩa igũrũ, arabu Rĩu na araika ciake. Araika matũrĩte o kuo. Mena levels. Ĩĩ, araika nĩ kũrĩ araika, ĩĩ araika nĩ marĩ level. Ta rĩu nĩ kũrĩ kĩrĩa araika mũraika rĩu mũraika mũraika Gaburieli, nĩ kũrĩ mũraika Gaterina, nĩ kũrĩ Jibiraeli, nĩ kũrĩ Mikaeli. Mikaeli nĩ mũraika wa mbara. Mikaeli. Ũcio ateithagia kũrũa mbara. Ũkaigua nĩ gwetwo Mikaeli, kwĩ mbara ĩharĩrĩirio amarũĩrĩre. Gaburieli nake rĩ, nĩ wa kũhanyũra irathimo cia mũndũ. Oh, Gaburieli Gabriel. ĩrĩa nĩwe watũmagwo gwa Sara atware irathimo kwa Manoa. Gaburieli nake. Hey, wait, wait, wait. Tweke tũthiĩ kahora kahora. Ĩĩ. Ta nĩtwambe tũcoke ĩyo ha Mikaeli. Mikaeli nĩwe watũmwo. Mikaeli nĩ mũraika mahoya wa mbara, nĩ wa mahoya ma mbara, kĩrĩa? nĩ wa mbara. Mikaeli nĩ wa kũrũa mbara ciothe. He rĩrĩ, ũhoro ũyũ wa Danieli. Danieli anga mahoya make Mahoya make makĩhingĩrĩrio. Makĩnyitwo aha, rĩu nĩ kũhatũrĩrwo ahatũrĩirwo. Nĩ Mikaeli. To manyita, ĩĩ, to na nĩ nĩ wamũhũranĩire. Ah. To mateketwo nyara 21 days. Ĩĩ. Ah, good, good. Nĩ tũthiĩte wega ngwenda tũthiĩ o kahora. Gabrieli nake nĩ wa Gabrieli nĩ wa gũteng'ateng'eria. gũtwara irathimo. Koguo ũhoro wa Manoa. Ĩĩ. Rĩu ũcio nĩ wĩra wa Gaburieli. Nĩ wa Gabrieli. Tondũ nĩ ngũririkana ũhoro ũcio wa Manoa aumĩrĩire mũtumia. Ĩĩ, na ona rĩo ti rĩmwe amumĩrĩire. Nĩamumĩrĩire maita maigana ũna. Mũtumia nĩguo rĩu akũmwĩra oka hĩndĩ ĩrĩa mũthuri wakwa eho kana gwathire Na atĩa. agĩũka. Na agĩũka akĩrĩu kũu nĩkuo marathimirwo makiumĩrwo materera makĩrathimwo na mwana. Ũcio arĩ Gabrieli. Ĩĩ, rĩu ũcio rĩu Gabrieli nĩwe ũtwaraga irathimo cia andũ. Haya. Koguo nĩ possible nĩwe warĩ kuo nginya hĩndĩ ya Jesu nĩgetha Jesu Marĩ kuo, aciarwo na araika acio Jesu. marĩ kuo, matũrĩte kuo. Haya, ũyũ woka rĩrĩ. Haya, Jesu nĩgetha aciarwo na John the Baptist ĩ, he araika mokire. Nĩ Gabriel. Rĩu ũcio nĩwe moka akũrehe ndũmĩrĩri na nĩ nginya Jibiraeli araika thayũ. A Jibiraeli. Araika arĩa mokaga na thayũ mũingĩ. So kwĩna Gabriel na kwĩna Jibrail. Ĩĩ, nĩ tofauti araika. O mũndũ na wĩra wake. Rĩu Gaburieli nĩ wa mbara. Gaburieli Mikaeli nĩ wa Mikaeli nĩ wa kũhũrana mbara. Gaburieli nake nĩ wa kũhanyũra irathimo. Irathimo, ehe. Jibrail nake nĩ mũraika wa thayũ. Gaterina na Luka nĩ kĩrĩa nĩ Gaterina na Luka nĩ ndagĩtarĩ cia kũhonania. Gaterina na Luka. Nĩ kũrĩ mũraika wĩtagwo Gaterina? Ĩni, Gaterina. Na Luka? Ĩni. Luka ũrĩa warĩ ndagĩtarĩ, acio rĩu acio marutaga wĩra wa ndagĩtarĩ. He araika metagwo ũguo? Ĩni, Gaterina na Luka. Ndũraigua nginya rwĩmbo rwainagwo tene hĩndĩ ya Jesu Gaterina. Matiũria nĩ ũrĩigua Gaterina. Gaterina. Na ũhoro ũcio wĩ Bible-inĩ? Rĩu acio Gaterina acio rĩ, ĩĩ. Na rĩu Bible ĩno ĩkĩte ũguo yoyaga main point ta ũrĩa ndakwĩrĩte. Ũhoro ta rĩu nĩwona ũngĩthoma ũhoro wa Joshua. Ũhoro wa Joshua rĩ, Joshua 10:13 ĩrathiĩ gagũtũma ibuku rĩtagwo Jasaru ũkarĩkĩrie ndeto icio kuo. Ĩno yoyaga main point. Jasaru narĩo nĩ ibuku Ĩĩ, nĩ ibuku. Rĩtirĩ Bible-inĩ? Rĩtirĩ Bible-inĩ nĩkĩo wonaga andũ aya a kanitha wa Thabatũ Mesia rĩ, kana Catholic rĩ, nĩ mathiaga magakutana na mabuku mangĩ marĩa maraihĩtie ndeto icio. Na rĩu marĩa metagwo Deuterocanonical. One ta mau ũguo. Na nĩ wega ũkona ũkamenya okorwo nĩ Joshua ũkamenya mabuku ndeto itirĩkagĩra haha. Joshua. Ta rĩu nona Joshua 10:13 ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ĩ ũguo ũhoro ũyũ rĩ, githĩ ti mwandĩke ibuku-inĩ rĩa Jasaru. Nona Jasaru, ũthiĩ ũgathome Jasaru. Rĩu waramĩrwo nĩ Joshua. Ĩ waramĩrwo nĩ ndeto icio. Ũguo rĩu Bibilia ĩno yoyaga main point. Tondũ ũhoro ũyũ mũini wa rwĩmbo bahari na iwe wino, rangi ũcio ndũngĩigana kwandĩka maũndũ macio mothe. Na mĩtĩ ĩtuĩke karamu ndĩngĩiganĩra. Na thĩ ĩtuĩke ibuku gũtingĩigana kwandĩka maũndũ marĩa mothe mathiaga na mbere. Rĩu mathiaga maramĩte mabuku mau mangĩ. Ona ũngĩthoma ibuku rĩrĩ nginya rĩa athamaki rĩ, ĩrakwĩra ndeto icio cithome mabuku ma athamaki a Juda. Ta rĩu ũhoro wa Hezekia, athamaki a Juda. Ĩĩ, cikwĩkwo mabuku mau mangĩ maramĩtie ndeto icio mũno. Rĩu ciaramĩte mabuku-inĩ mau mangĩ. Ta rĩu ũngĩũrio kĩrĩa rĩ, Goliathũ rĩ, Goliathũ aciarĩtwo nũ rĩ, ndũngĩmenya. No mabuku mau mangĩ nĩ megũkwaramĩra. Githĩ ndũiguaga atumia erĩ marĩ a mũtumia wĩtagwo Ruthu, arĩa marĩ anake ake makiuma kũrĩa Moabi. Tondũ okire atarĩ mbura, anake ake makuĩrĩire bũrũri ũyũ. Makuĩrĩire kũrĩa. Ĩĩ, mũtumia ũmwe agĩũka akiuga kũrĩa ũgũthiĩ nani nĩkuo ngũthiĩ. Ũcio nĩ Ruthu. Ĩĩ, rĩu ũyũ watigirwo rĩ, ũyũ wacokire rĩ, nĩwe warutire mĩtugo mĩaganu yothe ĩ thĩ ĩno. Ĩĩ, waganu wothe wĩ thĩ ĩno ũcio wacokire. Na nowe mũciari wa Goliathũ. Rĩu kwaramĩrwo nĩ mbuku-inĩ icio ingĩ. Haya, Goliath aumĩte lineage-inĩ ya Ĩĩ. etagwo Oprah. Ĩĩ, ũcio rĩu kũu ũcio. Ũcio nĩ waciarire Goliath. Ta rĩu ona he mũtumia ũngĩ haha. Mũtumia ũyũ eragwo mũthuri wake rĩ, arĩ na mũtumia ũyũ arĩ na thirĩ, athamaki inya. Arĩ na thirĩ mũtumia ũyũ kũrĩa Elisha atũmĩtwo agaikare. Ya, ya, ehe. Mũtumia ũyũ okaga gũtahwo ciana. No ta rĩu ũngĩũria mũthuri wa mũtumia ũcio tondũ Bible ndĩmweretheire rĩ, ndũngĩmenya nĩ nĩ ũrĩkũ. No mũthuri wa mũtumia ũyũ rĩ, etagwo Obadia. Obadia ũrĩa wa ũyũ wĩ ũhoro-inĩ wa rũthumba kana Obadia ũngĩ? Obadia, etagwo Obadia. Mũthuri wa mũnabii ũcio ũteretheirwo haha wega na njĩra njega rĩ, etagwo Obadia. Na ũngĩũrio ta rĩu akombete thirĩ kana nĩ mburoti akaga ũndũ ũngiuga nĩ wake akombete. Na ndũngĩkiuga nĩ Ndũngĩmenya, kũnyua. thaa ingĩkũria akombete thirĩ wake, ndũngĩmenya na akombete thirĩ kũ. Ũyũ mũtumia mũthuri wake rĩ, akombete thirĩ kwa mũriũ wa Ahabu, arutaga wĩra kũu. Na nĩgetha thirĩ ũyũ no ũrigwo kana nĩ mburoti akombaga nĩguo kĩa gũtahwo ciana rĩ, akombete thirĩ tondũ rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa anabii a mwathani moragagwo rĩ, Nĩ Elijah. Nĩ Elijah rĩ, athire akĩoya anabii 100 akĩmahitha ngurunga-inĩ, akĩmagayania 50-50. Nĩwona? Rĩu onawe ũngĩoya indo thaa ici gũkania andũ itũra rĩrĩ gũkũ gwitũ gũkire ndĩia rĩ, andũ 100 wĩrwo mahe irio rĩ, ndũgũkomba. Na ũrakora mũndũ ũngĩ agakwĩra nĩ arathũkĩrwo nĩ kabici. Ah, ah, botiga, botiga. One. Twambe tũrũgamĩre hau. Ĩĩ, twambe Atĩrĩrĩ, tũrũgame, ĩĩ. hĩndĩ ĩno ĩ, ũyũ wa Obadia ũrauga atĩrĩrĩ, akombire mbia Akombire kwa hĩndĩ ĩno mũriũ wa Ahabu. Elijah ĩ, oraga andũ harĩa Ĩĩ, ahuria mambĩrĩria gũcario ahuria anabii ũyũ Obadia ahuria anabii 100 a Ngai amahitha, ĩĩ, anabii a Ngai amahitha amahitha tondũ nĩ ngurunga-inĩ. moragagwo nĩ Jezebel na Ahab. Ĩĩ, ĩĩ. Okay, ehe. Na ta rĩu na nĩ nyendete kũhutia ndikuoya nĩ hutahutagia hanini. Nĩ wega, Ũngĩenda nĩ wega, kũmenya nĩ hanini wega. nĩgetha tondũ ũhoro ũcio ũngĩ wa mabuku-inĩ mau mangĩ rĩ, ũthome First King 18 rĩ, ĩĩ, nĩ ũkũigua mũndũ ũyũ ndakwĩra etagwo Obadia. Nake Obadia ũcio rĩ, arĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Jehova mũno, nĩ ũndũ nĩ gwakinyĩte atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jezebeli oragaga anabii a Jehova amanine biũ rĩ, Obadia ũcio nĩ oire anabii 100 akĩmahitha 50 ngurunga-inĩ, akamaheaga irio na maĩ. Nona rĩu andũ 100 rĩ, we wĩrĩtwo mahe irio rĩ, nĩ ndũgũkomba. Rĩu thirĩ ũrĩa akombete rĩ, nĩ ũyũ wa kũheaga andũ 100 anabii a Jehova, amagayanĩtie ngurunga tofauti 50-50. Ũyũ nĩwe warĩ mũthuri wa mũtumia ũcio. Ĩĩ, na ndagwetetwo rĩu eragwo mũthuri wa okaga gũtahwo ciana tondũ mũthuri wake arĩ ndungata, ĩndũ aigua arĩ ndungata na arĩ na thirĩ, arutaga wĩra kwa Ahabu. Ai, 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 ai. Rĩu mbeca iria akombete akombete arandwo nĩ mũriũ wa Ahabu. Ĩĩ, na mbeca icio ti kĩthaka agũraga, ciathirĩire kũhe ndungata 100 amahithĩte ngurunga 50-50. Ĩĩ. We wewe rĩu we wamenyire atĩa? Niĩ njũĩ ndeto nyingĩ, mwathani nĩ andeithagia na nĩkĩo ngwĩraga andũ njĩraga andũ mũtikende gũkĩrĩmaga 70 years. Ũkera Ngai 70 nĩ ũgũthiĩ mĩaka mĩingĩ tondũ thaburi ya 71:18 andũ mathiaga rĩngĩ nginya mathiko-inĩ ũkerwo mĩaka nĩ 70 ti 70. Acio nĩo mehirie tondũ mahoyaga ngai cia Mastaroth, ngai cia Ekron, makĩrengerwo matukũ. Thaburi ya 71:18 ĩrakwĩra, mwathani, ona ndakũra nduĩke ndĩna mbuĩ, ndũkandige nyambe he generation ĩno kĩrĩra gĩaku hamwe na ĩrĩa ĩgũka thutha. Matige kandaya, matige konyagi, matige mathigara marĩa maracina mahũri maretwo hatirĩ na thĩna no ũndutie na mĩena yothe rosta. Rĩu ũgũkĩmatarĩ wacoka kuga wĩkuithia na 70 na ndũrĩ wĩra ũrutĩte. Ĩĩ. Thigara ĩyo, thigara wamĩhe rĩtwa rĩkarĩ. Ĩĩ, akĩrĩ ũguo ciĩtagwo, gũtirĩ ndĩ ona ũtangĩrutia rosta. Koguo Mĩaka nĩ tũgũthi mĩingĩ. Koguo mũndũ atige kwĩĩkĩra limit atĩ Aca, wakinyia 70 icio ingĩ nĩ tondũ mbacici. There is a power of the voice and the power of the tongue. Na nĩguo njĩraga andũ atĩ aigua mũtumia mũrata wakwa ũnjĩraga, niĩ ndiendete kũhĩtũkĩrwo nĩ kĩbindi kĩrĩa gĩtagwo njera-inĩ citũ cianyu nao. Arĩa mekuo nĩ ũraigua ũrĩa mararĩra na marera andũ arĩa mwĩna nja mũtikende gũka gũkũ. Onokorwo TV ĩrandĩkwo njera-inĩ citũ, ndũcenjie na rũrĩmĩ uge njera-inĩ ciao no mwĩ ngwatanĩro kũu. Ndugage njera-inĩ ciao. Kanitha nĩyo mũndũ aigaga kanitha itũ tondũ nĩ ũrenda andũ aku na bamĩrĩ yaku moke. Koguo tũtige kũ No embrace rĩu njera. njera-inĩ citũ rĩ, mũragĩa ngwatanĩro we, arĩa mekuo nĩ kũrĩra mararĩra. Tũtige Ugaga ciao. Kanitha nĩyo mwĩ ngwatanĩro, ugaga kanitha tondũ nĩ kwenda bamĩrĩ yũke. We. No tũthiĩte wega mwĩroreri witũ, na kindly ũkaririkana gũ comment hau thĩ, ũkandĩka kĩũria gĩaku wega, ũkauga mũthenya ũcio ũngĩ he kĩndũ gĩkũgiaga Bibilia-inĩ kana kĩũria ũkoragwo nakĩo kĩritũ mũno, ũkandĩka hau nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndoka ngoria wa Karo nake agatwerethera wega, na ũka like video ĩyo na ũka subscribe thĩinĩ wa channel ĩno. No tũthiĩte o wega. Amanjũĩ carume kana gakenia. Eh, kana gakenia. Hĩ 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 hĩ. Rĩu rũrĩmĩ rwĩ hinya. Niĩ ndigũcoka wani kuga njĩra-inĩ cio. Ĩĩ, ndũkaiga ugaga ciao. No wĩkore kuo. Rũrĩmĩ rwĩ ũrĩa mũndũ aigaga nĩguo gũthiaga. Nĩkĩo ũiguaga ngĩmerora ũkĩruma ciana ũgatiga kũmũruma ciugo njũru. Mũrumage kĩndũ tarĩ kũmba ũromba. Ndũthiĩ na kũu secretary ũyũ. Iũndũ ta icio. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, bishop ũyũ, onokorwo e nĩ mũtaro aranyua njohi rĩ, e mũtaro akĩnyua rĩ, mũrutage na rũrĩmĩ rwega. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, bishop, ũkanjĩka thoni. Kana no bishop matinyuaga njohi. Tondũ rũrĩmĩ rwĩ hinya. By the way, that's Rĩu that's ibuku rĩrĩ true. rĩoyaga main point. Rĩu ũcio mũthuri wa mũtumia ũcio ũtagwetagwo haha nĩ maandĩko rĩ, eragwo kaga gũtahwo rĩ, arĩ na thirĩ tondũ ahithĩte, mũthuri wake ahithĩte andũ 100, 50 50 ngurunga-inĩ, amaheage irio. Rĩu no nginya angĩarĩ na thirĩ. Wow. He, na rĩu ĩ, he, nĩyo no me tũrĩ o harĩa ha anabii ama na anabii a maheni, nĩho atũtwarithirie na gũkũ, no no hega. Na Jeremia, tiga no tũngĩthoma kũu agwetete ndeto nyingĩ cia anabii a maheni mekuo aingĩ. Nĩ hega, nĩ hega ũguo twa divert, tondũ ona ithuĩ nĩtwamenya maũndũ tũtekũmenyaga. Rĩu ĩ, he kĩũria ndĩrenda gũkũria. Aya, rĩmwe nĩ ũthiaga kanitha, arabu ũkaigua kwerwo atĩrĩrĩ, ruta kĩrĩa wĩnakĩo ũhandĩre Ngai. Ũkona ta rĩngĩ mũtumia auma na school fees ya mwana na mwana aracoka rũciũ, yothe akahandĩra Ngai. Ĩĩ, ningĩ. Aya, kana ũngĩ auma na rent, erwo nona warehe kĩndũ kĩu, wiki ĩno ndĩgũthira Ngai atekĩte ũndũ, akoya rent yothe. Ningĩ ũhonokio ũyũ Paulo atwĩrire atĩrĩrĩ, tũtihonokete ũhonokio gũtue ngombo, ningĩ ndwerwo ũhonokio ũrimũ, atĩ ũgatigaga gwaku ndũrĩ, atĩ ũgagĩtwara ciothe. Ngai ona ndendaga irimũ. Ngai nĩ endaga mũndũ mũgĩ. Na kũhanda kwa Ngai rĩ, ti ũru. Ona ndungata icio nĩ tũciĩrĩtwo tũcihe, no nĩ ũcihe na raini ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩ, tondũ ũgĩthoma ta rĩu kĩrĩa rĩ, ibuku rĩa kĩrĩa rĩ, rĩa rĩrĩ rĩa Akorinitho 9:11 rĩ, yugaga atĩrĩrĩ, First Korintho 9:11, atĩ okorwo ndungata ici nĩ ihandaga ũhoro mwega kũrĩ inyuĩ rĩ, hena kĩhoto. Ĩĩ, atĩ nona First Korintho 9:11 yugaga atĩrĩrĩ, ithuĩ akorwo nĩ rĩu nĩ ndungata cia Ngai, nĩ tũhandĩte mbeũ njega kũrĩ inyuĩ cia maũndũ ma kĩroho rĩ, kaĩ akĩrĩ ũndũ mũnene tũkĩgetha indo cianyu iria cia gũteithia mĩĩrĩ itũ? Hena kĩhoto kĩega. Nona ĩyo nĩ ndungata nĩ mũhandagĩra cia roho, rĩu na inyuĩ rĩ, mũkĩmũhe ti ũru. No rĩu rĩ, ti atĩ ũgagĩtwara ciothe ũgatiga ũtarĩ. Ndũkanatware ciothe ũtige. Ngai ningĩ ndendaga kũruta wĩra na ũrimũ. Ũcio nĩ ũrimũ. Tondũ nĩ njiguĩte nginya kũndũ andũ mahĩtanĩtie, tondũ ta rĩngĩ mũtumia nĩ okire, oya nginya TV atwara kanitha na ndanera mũthuri, kana aranengeretwo mbia. Ndũ athuri rĩmwe nĩ manengeraga mũtumia mbia, ũkarĩha nyũmba rũciũ tondũ nĩngakorwo wĩra. Mbia icio ciothe agaciroria kanitha-inĩ. Mũthuri nĩ egũgĩtĩkĩra gwĩka atĩ? Aca, nĩ ũru mũno. Nĩ ũru nona. Nĩkĩo mĩciĩ mĩingĩ ĩrathũka. Ningĩ rĩ, ciĩko icio ũreka ningĩ ona yes, mũndũ nĩ agĩkaga gĩthiri, no nĩ wĩke na ũgĩ. To ta mũtumia haha ĩtagwo Abigaili rĩ, he hĩndĩ mahĩtanĩtie mũthuri wake, yani Daudi rĩ. Daudi no endaga gũtunywo thamaki nĩ mũriũ wake wĩtagwo ũrĩa, no rĩire werũ-inĩ, na werũ-inĩ atũraga aheaga mbũri cia mũndũ wĩtagwo Abigaili, kũmarorera mbũri ciao macirekia, ciarekario werũ-inĩ. Rĩu me kũu werũ-inĩ, ndungata cia Daudi rĩ, nĩ ciatũmirwo nĩ Daudi ikahoe irio kwa mũndũ wetagwo Nabali. Ũhoro ũcio wĩ Samueli 25. Rĩu rĩ, Nabali, nona ũcio Nabali akĩmaruma na mũtumia ndamenye. No rĩrĩa rĩu mũtumia ake amenyire rĩ, athire akĩmenya Daudi, tondũ nake Daudi arakara aigire kũnina nyũmba ya Nabali othe. Rĩu mũtumia amũtũngire mũthuri atoĩ, agĩkĩra ndigiri mĩrigo, agĩthiĩ agĩtũnga Daudi, akĩmũthaitha oe indo icio na ndakaninane gwake. Mũtumia rĩmwe nĩekaga security, no ti security ya ũrimũ, nĩ security ya ũgĩ. Kona wisdom. Ĩ, wisdom. Ĩ, one rĩu ĩyo nĩyo wisdom. Na nĩkĩo wona Suleimani ahoire ũgĩ. Ĩ. Oh. Ah, nĩ hega, nĩ hega, nĩ hega. Onokorwo mũtumia nĩ twĩkaga macekerĩ ti atumia, no nĩ wĩke na ũgĩ, ndũngĩgĩtiga ningĩ gwaku gũkĩhĩa atĩ wathi gũtungata. Na landlord ndĩmenye kana ũtwarire kanitha. One. Ũkore mũhingĩirwo nyũmba. One rĩu ningĩ ũkore ningĩ nĩ mũhingi na nĩwona mũgakĩhũra kĩhonoko na gĩthomo. Yeah. Nĩ ahonokia arĩa matũraga mahingĩirwo nyũmba. Mwana nĩ aingatirwo. Ĩĩ. Na nĩ ũranengeretwo mbia. Ona ũngĩona mũtungatĩri ũrakwĩra ũguo ndarĩ na tha nawe. Nĩ nda yake aratungatĩra. Ĩĩ. No nginya onawe wĩke mathabu maku Ĩhĩ, wega. No nginya mathabu nĩ nginya wĩke. Ona mwathani no wa mathabu. Ĩĩ, ona ta rĩu akorwo no korwo no wa Amosi rĩ, nĩ aragia ũhoro wa anabii acio. Atĩ ũtamũrũmithĩtie kĩndũ na magego. Egũkwarahũrĩra mbara, ĩĩ nĩ ũkuona ũru, ũkahahithio ũgekĩrwo guoya. No wamũrũmithia, yandĩkĩtwo kũrũmithia mũndũ na magego. Atĩ nĩ egũkũhe ndeto njega. Ĩĩ nĩ ũkuona wega, nĩ ũkũhaica ndege, nĩ ũgũthiĩ na mburoti. Nĩ ũgũthiĩ, yani nĩ ũgwaka maburoti. Ũngĩonaga Tondũ wona nĩ ũramũnengera. Na kũmane ti ũru, no ũgĩe na ũgĩ. Ĩĩ. Auga ũguo wandirikania atĩrĩrĩ, ngĩonaga wahunjia nĩguo mwĩkaga. Mũndũ, andũ arĩa mena mbia mũtimeraga maũru mao. One. Na maikaraga harĩa mbere. Nĩwona mũndũ wĩna gĩkari kĩnene kĩnene ũguo? Eoga atĩ harĩa ũru wake ndwaragio. Ona icio itiaragio. Nĩwona ũngĩkorwo na ta rĩu andũ nĩ mateagĩra mũndũ maũthi. Ĩĩ, ũngĩkorwo ta rĩu wĩna mbeca nyingĩ, ona mehia no mararithĩrwo kanitha-inĩ. Tondũ rĩngĩ ũrĩa ũcio nĩ arutaga mũno na nĩwe wĩhĩtie ciĩko icio. Na nĩho mwathani aigaga mũtigatĩagĩre andũ maũthi. Na itua rĩa mwathani rĩ oho. Ona ũngĩnenehio gũkũ thĩ rĩ, kwĩ andũ igũrũ ndũrĩ na mũndũ, ndũkaingĩra, no burĩ mũtheri. Ona ũngĩgĩa igweta inene. Ta rĩu rĩ, he ciugo ciaririo nĩ Daudi. No nĩ ngwĩra nĩ nyendaga kũhutia, ithuĩ ndikwĩra nĩ maandĩko nĩ matũhutahutagia. Kana ũgĩe ito, ta rĩu Thaburi 49 yugaga atĩrĩrĩ, twambĩtie hau 12, atĩ andũ rĩ matitũraga ona mena igweta, mahana ta nyamũ ũrĩa ĩkuaga. Ĩgacoka ĩgathiĩ na mbere ĩkaiga atĩrĩrĩ, ndũkanetigĩre mũndũ ona atonga na riri wake weyongerera, tondũ akua ndarĩ kĩndũ agathiĩ nakĩo. Mbĩrĩra-inĩ nĩcio nyũmba ciao, o acio metanagia ng'ũndũ na marĩtwa mao. Ona ingĩgĩa maũndũ manene ta rĩu ndandĩka kĩ-building ngakĩandĩka gakenia kĩũndũ ta kĩu, gwĩtania ng'ũndũ na rĩtwa rĩakwa, na ndirĩ mũtaũku rĩ, maandĩko marakwĩra andũ rĩ, ona mena igweta na ti ataũku, mahana ta nyamũ ũrĩa ĩkuaga. Ũgakua ta nyamũ. Gũkũ thĩ no wĩkĩrĩrwo, no kwa Ngai hatirĩ wĩra. Ah, nĩ hega, nĩ hega. Hĩ, twambe tũkinyie hau. Ĩni. Na mwĩroreri witũ, tũkwamba gũkinyia hau mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩramenya nĩ wamenya o kaũndũ. Na nĩ ndĩrakwĩra o rĩngĩ o rĩngĩ ũcomment hau uge ũkwenda hĩndĩ ĩyo kana kĩũria kĩrĩa wĩnakĩo wandĩke hau, nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tuoka ĩ, in fact hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tuoka no ciũria tũgakorwo tũgĩcokia. Ũyũ oria gĩkĩ, tũgacokia based na Bible, ũrĩa Bible ĩrauga. Tũngĩmũcokeria. Na ho oho tũgakwĩra ũlike video ĩyo na subscribe thĩinĩ wa channel ĩno. Ũngĩenda kũnyitia Wakaro na namba ya thimũ, hihi ũrenda kũmũhe wĩra wa MC, Manjũĩ Sarume kana Gakenia. Sarume kana Gakenia, ta mahe namba yaku. Ĩĩ, mwĩroreri wakwa, njĩtagwo Salome kana Gakenia kana Wakaro kuma Rĩmuru Ndĩia Kĩkunu, na ngũhoe mũno ũsubscribe nĩguo ingĩkorwo rĩngĩ ũngĩkorwo ũndeithĩtie mũno na tũthiĩ tũkĩmenyaga ũhoro wa maandĩko. Na namba yakwa nĩ 0745 37 88 94, 0745 37 88 94. Tafadhali woi mũscribe na Ngai aromũrathima na kĩrathimo gĩtarĩ na ihoru. Amen, amen, amen. Ngai wa muoyo amũrathime nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ niĩ wanyu Mr. Chairman kana Kĩmemia wa Njũgũna.